Orege mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Kikuyu Star TV kuria tugikiugaga nikuo kwa njata ya rore tugithie na mbere na ndeto yake hana maithoriri ni ati mweni uwikaine ta Seka Junior wa Kiheheji ni akirikite gwikorwo agikomete thibitari. Nguririkane ati mweni uyu nowe ugikuinire rwimbo ta Gacimoki Gakwa na nyimbo ingi nyingi. Riu ri ni ati ni akirikite gwikorwo agikomete thibitari kuringana na riboti iria yagikorwo igicabithio ni mundu uwikaine ta Dennis Njuguna Original aka Shokora ya Nairobi haria page-ini yake ya Facebook. Dennis agikorwo akiandika atiriri: woye muini Seka Junior wa Kiheheji ahurira thimu akiriraga ni ruo akinjira akoretwo agithinio ni mwiri kwa ihinda na riu ni hindi auma thieta akomete thibitari wa Anka Hospital located Eastleigh 11th Street na ndari arona mundu wa kumucerera. Mwire kiugo kimwe tu kia mwihoko quick recovery no nginya tumurike mathaga maitu. Koguo ri ucio ni mundu uwikene ta Shokora ya Nairobi kana Dennis Njuguna Original haria agikorwo agirekereria ndeto yake hana maithori haria agikorwo agikiuga ati muini Seka Junior agikorwo akimuhurira thimu akiriraga ni undu wa ruo haria agikorwo akimuhithuriria ati ni agikoretwo agithinio ni mwiri na ati riu ona agikorwo agikiuma theater no undu wa kieha kinene ni ati muini uyu agikiugite ati gutire mundu ona umwe agithiete gwikorwo akimucerera kuria mwena wa thibitari. Koguo ri iyo ni ndeto igie Seka Junior wa Kiheheji kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithirie Seka Junior kuhona kwa naihenya. Ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.